Nikiye geto maga wikuwele mamu wanyu ni korogo aro giruole gini shoshwa. Kira geto maga niliwele, after tuwa menya mai mamu aikaraga street ini, nide dire muno kumenya nike wadhile na bere, nike kia hanikile. Dauli ya ajirani kumusiri, oma ugaga ati mai mamu, korea ahikete, mahitani liena mudhuri usio, mahitani yali, my mom akio ido sia muthuri wake agisina after ashina muthuri wake akimwira wenu ya washina ido siakwa nawe ugutura ururaga haya gisoka nie ngirora mwena wakwa nie ni dahikio ni mudu uyu wa dahikiri dabire ngihikio ni wabere makithukiria ngihikio ni wakeri ni twati nda tukihurithanio thase the kuhurithanio kugo ni tamendaga tuhurithanio twa hane tari igika muthuri ucio wahiketie uru ndamwika uru ati niguo arie undu gutuike kiundu kiu ni kianyita no ru nona nie ni ndeyo magia muno ni ndathura muno kurwa ni ndathuraga muno ona ingionire ena haro ni ndeyo magia muno na ngera ngai ahethayo haya alafu ndungi soso munini nake augaga ati my mom ni ahitanitie na guka witu na ati guka witu akimwira ndagano kiguku mucii ati nikio giatumire aikarage street ini ngacoka ngarora mwanake uyu ndarota nake akihikia ri onake no mahitanitie na guka na mahitanie na guka guka nake ni amwirire guko gwakona ndukanake no riria guka akwire wene agairwo mugunda hake na mugundo ucio akimenya ndegu ikara kou akiwendia agithia kigura na kuria mpeketoni kou ru no na ni hari maundu marahitha uyu ni uyu agikorwa mami ni gweritwo ri uyu nake niki ni ero ndaga nake no we ni agairo na ni media ni mathi kugura kungi koguo ni tari mundu riria arenda gugwika kiundu arambaga kuhurithania na andu niguo gutuike uru uria mareka ukahithwo kuoneke tari undu ungi utikamenyekwo ni atia gwathire na mbere ee rugu eno agitwira we uria make wake da wige ni maspirit na cio brother cia kure na kana na sister cia kure ni mageri ni mari mahitokira mo ta mawe uhitukire ona umuturire wa ndukorogo wi ndukoretwo ti wi simple uguo ni makoretwo pia ona omena ma challenges hapa kule ona brother ya kwa maita maingi nginya na ne kuri hindi atwirite ni anyititwo ni mikoranga kahuro nginya ni mucuma ahuririrwo kiria musumari haha ngoro-ini ona nimo mahitukiire vituko ti ati ni maikarite wega ona hari o vituko iria mahitukiire onao riu ni mwaragia na wathi kuria nyahuru ni muthiaga gucera mamu wanyu ni mwaragia nake riria twathi gucerera my mom kwanza undu wa mbere nie ndanjuwi augaga ni ndiri mwana wake koguo ndaitikagia ni ndio wake no sister yakwa ni amoi riu riria ringi na ni ametaga na maritwa muno ni amoe kabisa ni amoe tondu ona ni mathiaga rimwe na rimwe kuthii kumucerera ni amoe muthia kumucerera riu street ini akomaga bara kana akomaga ku athondekaga tu kanyumba oro uguo kahana oro uguo agaikara hau no riu tungithii kumwira uka tuguthii tugaikare nawe gwitu ndarenda twamwira basi tumukomborera nyumba ndarenda no akoragwo athondekete tu handu oro uguo niho aikaraga Oh, gado cia mwanya mwirori ngakunyita ugeni urori ngeni ngagitwo wandu wa mwangi na muthenya wa umuthi kwiragwo kiriko ni thire muthenya wa umuthi twagicera guku nyahururu gwicera mathi witu ya muthenya wa umuthi uria twakorirwo tugicera rugano rwake na madam uyu twagio kinya haha muthenya wa umuthi nigetha tukimwonie mutigakiugage ciari story cia maheni kana uria mwagicita thaa ici ciari story cia njamba nikio muthenya wa umuthi twagicera haha nyahururu ni nigetha tukorwo tukinyitana na mathi muthenya wa umuthi please
Korote. Ni kwega muno. Eh. Thabari han ikuhana atia. Yuma njega muno Ngai ni mwega. Eh. Tukinyire na thayo. Ona gwa corona to challenges no ni tukinyire na thayo. Eh. Eh ta tera muno ri ngi maritwa maku yo kwa. Ha maritwa jitago Elizabeth Wanjiku. Kana Liz wa Ben ubu ni gojo ikaine social media. Na umuthi ndi nyahururu. Twina mami haha. Gitumi gia guka gucera muthenya wa muthe haha niki. Gitumi gia guka haha ri ni kuona my mom kulingana na uria ndamuhete story video irari ho thutha ngimuherethera uhoro wakwa uria gwathire na mbere na ngiuga o maria ndahitukiire nomo my mom ahitukiire na gukorwo ahana uguo ni ndikitie kumenya kihumo kia undu uyu ne undu wothe mundu ko utaiwete story yakwa ungirora no mahuti no mahe no mahutiria hanini ne undu mundu uri ngiota hitukire hau ni ona ya kuona kanya na gudi kwirorera undu wabireirie ni ndabaire ngikora children's home kuguo mami witu ni twakoretwo ndahotete guturera ngiambia gukura ndiari na mami na ndio ikuri akoragwo na ole tugithite kuneneha na tugagithio na mbere na muturire no tukigeretie kumwetha na Ngai ni munene tondu riu twi nake na nikio eha twi haha umuthi kuguo maita maingi ni ngeragia muno wetherera uria ingihota guteithia my mom no ngaremwo ngathii nginya kuria kwa arafu ngaruta wira no na ndaruta wira ri mbeca gugakorwo ringi mirimu ndirathira nyumba wona mbeca itiraguteithia ukageria gwika undu yani gutiri undu uria uhota gwika tondu ni ndirang'ang'ana gwetha kiria mbeca ingihota guteithia my mom na mbeca ni ndiraremwo guciona ni ndiraremwo kabisa niguo ndambirie kuona nyambagie kuhoera undu uyu na riria ndambirie kuhoera undu uyu ni ndambirie gwatakwo ni spirit icio cia munyitite ikigeria kuni attack mono of which koro ti mahoya ona ni thaici ingiri u na nikio ndirauga ni njwe hari o mundu ungihutio mundu ungimenya uria tungiteithika tondu ni my mom ingihota guikara nake no agire ukoragwo hihi ni ukona wira kana kinya wira naguo ndukiri thaici ri ni ndi wira haria ndutaga wira wa salon no ti ati ni wira wakwa ni kwandikwo nyandikitwo na riu wira wakwa ndikwo naguo ukionaga mbeca kuringana na wira uria warutana commission tukiona kurikiriria ri ciugo ciaku cia muico kuri mwiroreri nie mwiroreri mundu uranyona mutikajajage andu kujaji don't judge a book by its cover ni wega kumenyerera yani kumenya kihumo kia undu o wothe maundu mothe mekikaga ni hakoragwo na kihumo na riu kihumo kiu ri nikio andu aingi matenda ku matamenyaga na makakorwo matirenda kumenya no tondu ni wona mundu ri tu ukamujaji na uria ahana na ti wega koguo hatigakorwo na hena mundu urani judge na hatigakorwo hena mundu uringi urona tari undu wa thoni tondu undu wa thoni ni ngundiraugire ni nguwanika kabanjitikire thoni iyo no ni njwi uhoro uyu ni ugukinya muico tondu riu ni rio ihoya riako inacio ciana kana andu aria matendaga tuge ni andu aingi muno matendaga ringi kuona muciari wao ahana uguo na matingienda kumukuhiriria ungimera atia riu uguo ni uru muno ni uru agikorwo mamwanyu kana muciari waku ahana uu ndukeige kuraihu nake tondu gitumi kiria giatumite ahane uguo onawe no gikunyite onawe no gikunyite ni wega gucokagirira aciari aitu na tukageragia kumenya uria tungimateithiriria ti wega guteaga muciari onakorwo ahana onakorwo ndari ahana atia kana ahana atia cerera muciari waku muciari ni Ngai waku wa keri muciari ni Ngai waku ndukaigue thoni ati ahana andu aria makwenda gutheka reke matheke mundu enda kutheka ni atheke no muciari ni muciari na ni Ngai waku wa keri thabari ito ya muthenya wa umuthi turamambiriria haha nyama kima tuthie mweko mwe nginya town ya Nyahururu Laikipia county kuria twathie ukorwo tukiruta mutumia kana mamu wa Liz uko tukimuruta street ni sia town ya Nyahururu mutumia uyo akoretwa ikoma gugu street ni makeria ma miaka 40 na ni ura imagine mutumia uyo akoretwa ikoma haha nginya tha ici kwina mbura akoretwa ikoma na akoretwa kiurerwo ni mbura kiarainä gä kä må rona haha na nä kä o må thenya wa å må thä twakorwo tå gä coka kuo o rä ngä
nigetha tukorwo tukimuruta guko street ini cia nyahururu nyambetheria haha gitumigia tuikare uguo tungigoka tutirai na mbeca cia gukorwo tukimuruta hau kiarainĩ na tumutware thibitarĩ no iria nini toronire turageria guci manage nigetha tukorwo tukimuruta kiarainĩ coke tumutware thibitarĩ no toguo urakiona mutumia uyu tutingiamba kumuruta haha turi aika tau tutire na hinya na no nginya tombe tu inform authority aria meguku nginya tombe twire administration aria meguku no nginya twire kanjo nituraenda kumweheria hau na no nginya tuthie forithi tuthie tuge tuenda kumweheria hau na no nginya matuhe backup ya gukorwo tukimuruta ha kiarainĩ nginya thibitarĩ toguo murakiona twathie twagiuka na muborithi muborithi murona nĩwe tũrenda gũkorwo tũkĩng'ang'ara na mamu wa Liz tũkorwo tũkĩmwoya tũmũingĩrie ngari tũmũtware ĩmwe kwa ũmwe nginya thibitarĩ ya level 4 ya Nyahururu Town ũguo nĩguo maũndũ makĩhana ũguo ũrona ũcio nĩ mũborithi ũrageria kuoya mamu wa Liz na ũrĩa arakĩng'ang'ana nake toguo ũrakĩona kĩrĩndĩ kĩngĩ nĩ kĩeyumĩria haha mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo magĩkĩra ũira atĩ mamu wa Liz nĩ akorwo akĩeherio haha kĩara-inĩ na kwĩna andũ makoretwo makĩgeria gũpinga ndeto ĩno o gũkũ ũguo aikaria gũkũ hena amwe marauga ndabatiĩ gũthiĩ arĩa angĩ makauga nĩ kĩ tũramwĩka ja no twagĩkorwo tũkĩmarĩria na twamwĩra mamu wa Liz twakorwo tũrenda gũkorwo tũkĩmũigĩra kana tũrenda gũkorwo tũkĩmũharĩrĩria mũtũrĩre mwega wa nahau kabere na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twagĩũka gũkũ Nyahururu gũkorwo tũkĩmũruta na tũmũtware thibitarĩ kũrĩa mwena wa Mathari County-inĩ ya Nairobi. Mũrori twagĩkinya thibitarĩ ĩno ĩ haha ya Nyahururu level 4 ũrĩa tũkwĩrirwo nĩ nathi wa kũu agũtwĩrĩte atĩ tũkorwo tũgĩthiĩ nake nĩgetha makorwo makĩmwona mone condition yake nĩgetha makorwo makĩmenya ũrĩa magũkorwo magĩtwandĩkĩra marũa ma kũmũtũma gũkũ referral ĩno ya gũkũ Mathari gũkũ mwena wa Nyahururu. Twagĩkinya gũkũ rĩ nathi nĩ agĩcoka o rĩngĩ atwĩra nĩ akĩmwona mũrwaru no ndarĩ na ũhoti ũcio wa kwandĩka marũa ma kũmũribaa gũkũ mwena wa Nairobi. Na ngari ĩrĩa tũgũkĩmũrehete nayo mũnene nĩ agĩthire na twakiuga atĩrĩrĩ tũtige mamu wa Liz haha ũguo tũmũtige na sister ĩno yake makorwo maikarĩte haha tũthi tũgethe ngari ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũruta gũkũ mwena wa Nyahururu tũmũtware Nairobi. Na rĩrĩa twagĩcoka twakora maũndũ nĩ tofauti mũno tondũ twakora mũtumia ũyũ nĩ akĩririe sister ya Liz hinya kana nyina nĩ akĩririe mwana hinya na akorwo akĩng'ang'ana nake na akorwo akĩũra. Rĩu ningĩ nĩ tũcoke kĩara-inĩ tũrore kana eho kana ndarĩ ho. No toguo nĩ twagĩthiĩ kĩara-inĩ na twagĩcemania nake twakĩona eho na twakora akiuga atĩ arenda gũbanga tũindo twake rĩu tũmakonia tũu twake kana makonia macio na indo iria akoretwo agĩkomera hau auga nĩcio arenda gũkorwo agĩcibanga akorwo akĩrũmĩra mwana wake na amũrĩhĩre ngari makorwo magĩthiĩ kũrĩa mwana ũcio wake agĩikara. Koguo nĩ aronania haha bado hena ndariri njega mũno tondũ mũtumia ũyũ nĩ amba etĩkĩra auga nĩ egũbuata mwana wake athiĩ kũrĩa aikaraga. No na kũgatina kwage kaũndũ kahũthũ tondũ rĩrĩa twakinya nyingĩ haha kĩara-inĩ mamu wa Liz rĩrĩa tuona o rĩngĩ nĩ arika nĩ tũkũmũtwarĩte thibitarĩ Nora nyingĩ abora rĩngĩ rĩu nyingĩ nĩ tũmũteng'erie nyingĩ tũkorwo tũkĩmũingĩria ngari tũkorwo tũkĩmũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Mathari tũtakũrũgama handũ. Nĩ twakĩmuoya nĩ twakĩmwe twakĩng'ang'ana nake na twagĩcemania nake harĩa agũkoretwo ehithĩte twakĩmuoya na atumia arĩa makiuma hau na athuri twakĩmũnyitanĩra na twamũingĩria ngari na mũtumia ũyũ rĩrĩa tumwe twĩ ngari-inĩ rĩ mũtumia ũyũ nĩ mũtumia mũhoreri mũno ndanakorwo akĩaria atĩa kana atĩa agũkirĩte ki ta maĩ me mũtũngi ndanakorwo akiuga atĩa kana atĩa akorwo akirĩte ki na nĩ ũndũ wa mathaa kũrĩa ũguo nĩ tũgũtĩkĩte mathaa maingĩ mũno tũkũgeretie gũthiĩ gwetha ũteithio kwa MCA tũkũgeretie gũthiĩ gwetha ũteithio na hau hangĩ no tũtinakorwo tũgĩteithĩka na no tuge ũteithio ũrĩa tuonire rĩ tuonire ũteithio wa mũborithi o mũborithi o ũcio ũmwe ũrĩa tũthire twamwĩhoya na ũkaga tũteithĩrĩria na tũingĩria mamu wa Liz ngari-inĩ. Tombe tũmũcokerie ngatho mũno mũborithi ũcio nĩ ũgwĩtĩkĩrire gũkorwo agĩtũnyitĩrĩra gatiuma kaũndũ kahũthũ ka kũingĩria mũtumia ũcio ngari-inĩ toguo arakĩona nginya video-inĩ ĩno gatiuma kaũndũ kahũthũ mũtumia ũyũ nĩ akũregaga piũ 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 kaimana
ndakwenda gukorwo agithie thibitari no ni ngai ni mwega twamwingiria ngari na tuna thaa ici tumuroretie mwe kwa mwe nginya thibitari ya Mathari guku mwena wa Nairobi na ingirora githaa giakwa niä githaa gitirahenia ndirona nä thaa gä themwe na nuthu nä rä o twagä kinya haha mwena wa Mathari gå korwo tå gä thiä kå mwethera å rigiti mwega makä ria wa mento nä getha tuone kana mento yake nä gå korwo ä cana no nä tå kwä hoka ngai nä mwega maå ndå mothe nä magå korwo makä agä na mamwa Liz nä agå korwo agä coka kawaida o ta å rä a kwarä na hau gabere twakä ingä ra ona må tumia å rakä ona nä ona må horeri piå ndarä na maå ndå maingä å guo å rakä ona å guo å rageria kå rora rora tå maå ndå å rä a tå rathiä no akä rä na å mä rä ru piå ndarä na thä na o wothe nä aretä kä ra maå ndå marä a mega å ndå å rä a mwega nä rä rä må tumia å yå nä aretä kä ra gå koparate na nä kä å ramwona thaa ici athiä te harä a hetagwo kaco atä harä a må ndå akä andä kagä rwo maå ndå make nä wana må tumia å yå ä hau na nä arakorwo agä kä geria gå koparate må no må no makä ria twagä thiä hau na twakä andä kithia details ciake ciothe kå rä a kiumä te na å rä a tå gä thire kå rä a mwena wa Nyahururu na nä twakä må rehe gå kå na å rä a maå ndå mothe maikå retwo mahana na twandä kä rwo nä rä o twerirwo tweterere ta arä angä nä getha tå korwo tå kä hundumiä rwo twagä ikara haha ta mathaa almost mathaa merä tondå gå kiuma na raini nene må no må no makä ria na nä twagä two gä thaa gä a thaa ithano cia å tukå tatwo thaa ithano cia å tukå nä rä mamu alizetwo agä two rä two arä ake na nä rona etwo rä nä aretä ka koguo nä må tumia å rakoparate nä aretä ka no arakiuga we ti må rwaru mwana wake nä we må rwaru magå rå na nä kä o akä må rehe thibitarä na nä kä o akä rwo nä ndagä tarä ingä ra hahaä onawe nä getha å korwo å gä thikä rä ria nä ha mwana waku e må rwaru arega na arega na arega piå auga we ndarä na handå na å thire handå haramå tura na we akå rehete mwana wake thibitarä å rä a må rwaru kå gå rå ndagä tarä nä makorwo makä må rongia ciå ria na agä cokia na akiuga we ti må rwaru na akä rwo athiä coke benchinä we ti må rwaru agä etere mwana wake agä thondekwo nä agä eterera na akorwo akä horera må no makä rä a nginya rä rä a mandagä tarä twarä kia maå ndå mothe mamu wa Liz etä kä rwo thibitarä ä yo yaha Mathari rifaro wa akaunti ä no ya Nairobi na rä u maå ndå guo nä guo mahana ma nä twagä tio mbeca cia twetio mbia cia rap twerwo må thenya wa rå cio yani kä roko kä a å må thä kä roko kä a å må thä thao tha ici nä thaa thita kä roko kä a å må thä nä kä o mamu wa Liz gå korwo agä thiä rabu na nyingä nä twetio mbeca ingä cia kwa ndimi tondå thibitarä ndå ngä gä thiä ndimi to å guo nona nä magå korwo maikana må rwaru twetio ngiri ithano na mbeca cia rabu twetio ngiri inya koguo icio nä ngiri kenda na harä a å guo maå ndå matikoretwo me mega mwena witå nä amu tå tikoretwo twä na mbia cia kå igana tondå tå rä a tå nini tuma natuo nä tuo tå geririe kå huhä ria tondå kuma nginya kå rä a mwena wa Nyahuru gå kamå kå Nairobi kuma thä na tå tiuma nginya na mbeca njiganu no ngai e hinya maå ndå no marathiä magä rä ire niä ngakwä hoya we mwä roreri we wä hau korwo å kä twå tå mä ra å teithio waku niä ti nä å gå tå mä ra niä ndå å kå ndå mä ra å korwo å gä tå mä ra Liz å korwo å gä tå mä ra mwana wake å teithio na wamå tå mä ra å teithio mwana å cio nä agå korwo agä cugurä kä ra mamu wao na nä tå gå korwo tå gä cugurä kä ra mamu wao hena andå nyonete makiuga atä thire na kå rä a Nyahururu atä ndä rathiä stritinä gå thiä gå caria andå ndä mateithie na nä getha ngorwo ngä må iya mbia agä korwo gå thiä gå teithia må ndå nä kuo kå må iya mbia nä tå gå thiä nambere na kå må tunya mbia tå gå thiä nambere na kå må tunya mbia nä getha tå teithä rä rie mamu wa Liz na nä getha må tå rä re wake å korwo å gä coka o kawaida acio metagwo haters matiagaga ndeto kana gå tiagaga ndeto ta icio by the way gå tiagaga na tå getä kä ra maå ndå macio nä ona ndingä tharia comment yake reke ikarä o hau arä a marakorwo makiuga atä mamu wa Liz tweka kaå ndå kau nä getha tå korwo tå kä ona mbia ta imagine we mamu wanyu akoretwo agä koma mä aka forte stritinä we no å korwo å gä kena nä njå ndå ngä korwo å gä kena na kaå ndå kau onani niä hakwa nä kani affectä te må no må no makä ria na nä kä o ndäraugire no nginya tå kå geria å rä a othe tå kå hota tå gerie mamu wa Liz aume stritinä na acokä rä rie må tå rä re wake wa kawaida na nä getha auma hau må ndå wothe wä na wä ra niä nä ngwambä rä ria kå mwethera wä ra må ndå wothe wä na wä ra akorwo akä geria akorwo akä he mamu wa Liz tondå nä njå ä tå kuma haha tå rä ahotani
Ekowi na wira wothe wira wothe ntumi ho ndi na manwa rute wira wothe akiuma thibitari uguo ni njoya ukorwo e sawa muno makiria na njoya ukorwo erindi ukorwo akiruta wira o wothe uri angiheo nikio ni ndakwiho aiko ei na wira hau ri no tuike wa ukimuhe akiuma thibitari no gwa kahinda gaka tuthi na mbere na gusupport mamu wa Liz tuthi na mbere na kumunyitirira nginya riria maundu mothe makwagira are makioe mathari ti kundu kwego guo no nikuo arwa rutaya matwaragwo nikio turake mutu tumuto tumutwarire guko nigetha akiamukire urigiti wa kuigana uguo niguo maundu mahana na namba ya Liz neno e hathe wa screen thie na mbere na kumutumira uteithio wake wa ikumi wa gibao wa thate wa ikengori wa igana rimwe wa magana meri wa magana matano wa ngiri thie na mbere na gusupport mwa Liz na nigetha tukiuma haha rĩ tũkuma tũrĩ andũ ahotani niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo wandua wa Mwangi na ngũririkania atĩ angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere watuĩka wa kũnyitana na ithuĩ tũkaga gũcubscribe na hingo ciothe tũgĩkĩra thinema ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra ĩni namba ĩyo ĩhau thĩ wa screen nĩ ũgũkorwo ũgĩtũma ũteithio waku kũrĩ Dale, ma vai tu, muti che la gari. Gracias.